Thutha wa korona andũ arĩa hatarĩrĩku gũkorwo matamũkĩrĩte kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ, thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria kĩgĩna kĩu. Ciringi birioni 4.6 nĩcio itanyĩtwo gũkinyĩra Kenya mirioni 1.1 arĩa mandĩkithĩtio mũbango-inĩ wa Inua Jamii, na o mũndũ atanyĩtwo kwamũkĩra ciringi 4,000 iria nĩ cia mĩeri ĩrĩ, mweri wa gatandatũ na mweri wa mũgwanja. Kũringana na ndũmĩrĩri ya Ministry ya Labour, kĩgĩna kĩu kĩracĩrithĩirio kũrũmĩrĩra mĩhang'o ĩrĩa ĩratwarithagio na mbere ya gũkũrana arĩa mabataire kwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ. Oho akũrũ nĩ morĩtio kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa kũmatha ũrigiti wa SHA nĩguo makahota kwamũkĩra motungata ma ũrigiti na njĩra ya raithi. Handũ-inĩ ya Kameme TV, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.